Milioni 5 nicio ciũnganĩtio kuuma ikereka rĩa 21 rĩa macindano ma mbeũ njĩthĩ ma miithikiri ma Hog Charge. Macindano maya marĩa matabanirio thukuru-ini wa Peponi kaunti-ini ya Kiambu mateithagĩrĩria ciana gũkũria ũrũme wacio o ũndũ ũmwe na ũnyitanĩri rĩrĩa maratũra mĩtũrĩre yao. At the end of it, it's about teaching children about conservation, the concept of also teamwork on the ranch, children helping themselves over challenges and muddy puddles and all of that. Oho macindano maya marĩa magucĩrĩirie mathukuru Makiria ma 50 kuma gothe bururi-ini megũbangĩtwo thĩinĩ wa makundi ma ciana cia thĩ wa mĩaka 12 na 14 o ũndũ ũmwe na gĩkĩro gĩa families. Ũhotani ũkinũkio nĩ mathukuru ma Banda mwena wa Imwana na Peponi School mwena wa Iretu. I'm Angela Macau. I'm from Brookhouse School. It was fun. It was a bit hard, but I had a strong team, so it was fun for us. My name is Shelby Omai and I'm from St. Andrew's Story. They're kind of tricky because you don't know where to go. Like, you have a map, but then I didn't use it that much because I was like, I'm going to follow people, and then I got lost. Then I had to look for the map and then go through spaces, tiny spaces. It was really fun though. Makiria ma milioni 40 nĩ cikoretwo ciũnganĩtio kuma rĩrĩa macindano maya mambĩrĩirie igĩthiĩ kũrĩ kũramata na kũirigĩra rũriĩ rwa nyamũ rwa Mount Kenya National Park. The concept of conservation. So they're fundraising towards the Rhino Ark, which is a charity that aids in the building of the fences around Mount Kenya National Park and as well as Aberdare National Park, which houses most of our water sources that provide water for Nairobi and most of Kenya. Macindano maya marũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya iria ya Brookside Dairy magucĩrĩirie makiria ma ciana 800 kuma guothe bururi-ini. Grifotera metha ya mathako ya Kameme TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karuiru.